Gidhomo kia bere. Gidhoma kuma marua kure ahi birania. Idhada to. Kamuharigai komi ginya kamiro goeiri. Aruna koa. Gai dage takihoto. Dagiriga niruo neweira wanyu. Onaweda niurea muona nidia niyo duare tuareake. Niurea muatu gatagira duarea amure. Ona mogatura mumatu gatagira onareu. Tuga kieda ati muonanagie keo orota keu, omodo omodo. Niguo muga koruo mukihingirio kuna, okinya ithiriro ine, uhoro uria mutuire mwirigireire. Nigetha mutikae kwiremo, no mwigerekanagie na andu aria magayagirwo maundu maria meraniirwo. Ni undu wa uria metikitie na magakiririria. Hindi iria Ngai erire Iburahimu kiiraniro, tondu gutiari ungi munene kuri we wa kwihita nake, niehitire akigweta we mwene, akiuga atiri, kurathima ni ngukurathima, ona guthegeia nguthegeerie mbeu. Na to uguo, Iburahimu arikia gukiririria ateguthethuka, agikihingirio uhoro ucio erirwo. Tondu riri, andu mehitaga makigweta uria munene kuri o, na hindi iria megukararania. Mwihitwa wa gwikira uhoro hinya niguo uninaga ngarari o kunina. Uguo noguo Ngai ekire riria endete kuonania o makiria kuri andu aria matuitwo a gukana gairwo maundu maria eraniire ati uria aciirire gwika ndungigarurika, agiitonyia uhoro-ini ucio na kwihita mwihitwa niguo ati tondu wa maundu meri matangigarurika. O maria gutangihoteka Ngai ahenanie namo. Ithuĩ aria tũrĩire handũ ha kwĩhitha, tũũmagĩrĩrio mũno nĩguo twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ. Na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu twĩ nakĩo taarĩ na Ngai ya roho, nakĩo nĩ gĩa kwĩhokeka na nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtonyete o kũrĩa thĩinĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa kĩnene, o kũrĩa Yesu aatonyire nĩ ũndũ witũ. Mũtũtongoria atuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene o nginya tene, o ta ũrĩa Melikizedeki aatariĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Mwathani atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Gũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, ona kĩũngano-inĩ. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe makenagio nĩmo. Icokia. Mwathani atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Atũmĩte maũndũ make ma magegania maririkanagwo. Mwathani nĩ muuma andũ na nĩ wa matha maingĩ. Nĩ aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa, kĩrĩkanĩro gĩake gũtũũra kĩririkanaga nginya tene. Icokia. Mwathani atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Nĩ akinyĩire kĩrĩndĩ gĩake ũkũũri, agĩkĩra watho kĩrĩkanĩro gĩake gĩtũũre nginya tene. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩamũre na ningĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo, ũkumio wake ũtũũraga wĩ mũrũmu nginya tene. Icokia. Mwathani atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ciugo cia Mwathani nĩ cia kwĩhokwo, na ningĩ ciĩko ciake ciothe nĩ cia wendo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 2:23-28. Mũthenya ũmwe wa thabatũ, Yesu nĩagereire mũgũnda-inĩ wa ngano. Rĩrĩa aathiaga hamwe na arutwo ake, arutwo magĩthiĩ magĩtuaga ngira cia ngano. Nao Afarisai makĩra Yesu atĩrĩ, tarora, arutwo aku mareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa thabatũ.
Nake Yesu akimoria atiri, kai mutari mwathoma uria Daudi ekire riria afatairio ni kindu gia kuria we ohamwe na aria mari nake. Githi ndatonyire nyumba ya Ngai riria Abiatha ari muthinjiri Ngai uria munene akiria migate mitheru iria yarutiirwo Ngai iria itagiriirwo ni kurio ni mundu ungi tiga o athinjiri Ngai oiki. Idi Daudi ni amiriire na akihe aria mari nake. Yesu agicoka akimera atiri, muthenya wa thabato wombirwo ni undu wa mundu, no mundu ndombirwo ni undu waguo. Ni undu ucio muru wa mundu ni mwathani ona wa muthenya wa thabato. Ijiri ya mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ifrahimu etereire miaka mingi ena witikia na kirigiriro ati Ngai ni akahingia kiiraniro kiria amwirire, na nima Ngai tu wa maheni ni ahingirie. Kiugo giatwira ati tunyite na turumie kirigiriro kiria kiigitwo mbere itu, tondu kiiraniro kiria Ngai atwirire na mwihitwa uria ehitire ni ciama. Na twi thiinii wa wetereri tutongorio ni wendo riria tukurumirira mawatho maria matutemagira njira ya kurikiria ndugu itu na Mwathani. Ngai kihoti othe aromurathima ithe Mwana na Muo Mutheru ni gutuike guo. Ma omuthenya na rudhiomi rwaku. Subscribe theni wa YouTube channel Waitakia Witu, kana Facebook odomwe na Twitter Waitakia Witu. Ni madhomo maamitha ma omuthenya okiro kurushini tene nono madhikiririe odhairia ugieda. Waitakia Witu ukirehero ni Father Michael Thangua. Waitakia Witu rurumo, Waitakia Witu rurumo, Waitakia Witu rurumo, kando rurumo kieshe kwa